Itũra-ini ria Kinungi, Naivasha, kaunti-ini ya Nakuru, cemania na Ngugi wa Mwangi agithie na mbere na wira wake wa gutura miithikiri. Ngugi akoretwo agithondekera andu miithikiri kahinda gatanyihiire miaka 10 riu, na arauga ngaraji ino yake niyo maundu mothe muturire-ini wake. Wira uyu ni ukoretwo wi mwega muturire-ini wakwa. Ni ukoretwo ndina umithio thini wa wira-ini uyu, niguo ndiagira na niguo nyuaga. Ona thutha wa nduthi kuongerereka na gikiro kinene, Ngugi arauga ndangiatiganirie uthondeki wa miithikiri na akiona wega anyitanirie cieri. Reke njuge tondu baithikiri niyo ndanjiririe kuma nyanjiririe guthondeka, tondu o kiria ndathukumaga ndatuika wa kukiigana gakorwo ngimenya niki ndirona he baithikiri na gigakorwo gi uteithio wakwa. Amwe a andu aria bundi uyu atungatagira ni magathiririe wira wake makiuga ni magunikaga hanene na we gukorwo akimaturira miithikiri yao riria yathuka. Ni mundu mwega, ni mwiruteri, ni tondu riria ndoka ni ahota kuhudumia raira ihenya nigetha ngahota gukua ringi kamurigo karia ngwititwo kana customer uria ringi ngwenda gukuirwo. Koguo ni mundu mwiruteri na ni mundu onake wiyethagira. Na bundi uria ndokie ndai nake ndamura atiriri ni ndenda guthondeke na ndire mbia no riria mwanake ndina mabataro makwa aranjia wekire kindu kinini na icio ingĩ ni arakiuga ndakima ni ngumurehe ndamwira ni wira na ndi maundu ni kwihokana. Riu na yakwa ine kina gathire tondu ni rakoretwo yathondekwo gacigana ona na mukundu wagikarite wega no mbigo no rasa ibu irio sato ni ragiturire. Uguo bundi ucio no teithagio no muona na buroni ni mundu wa bata we ni ateithagia na ni tumuhokete. Na ona gutuika gutiri wira wagaga mahingica, Ngugi atetirithitie wira ni wira na gutiri wira munene gukira wira uria ungi. Andu matie wira wao, wira uria mundu arutaga ni akautia tondu hau niho hena umithio muturire-ini, magatiga gukorwo matari na mwihoko tondu mwihoko ni wa bata muturire-ini. Maina wa Wairegi, Inooro TV.